Nĩ mũtino ũrĩa ũrokire mwena wa Kapiti barabara-inĩ nene ya Mombasa Road na gũkuruhania ngari ithatũ iria igũthanire na cia munda mwaki, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũndũ ũmwe kũhĩa ũndũ atangĩkũrĩkana. Kuna mtu mmoja hakuweza kumiki kutoka na akachomekea hapo ndani, kwa kuwa hatungeweza kumuokoa, moto ulikuwa mkubwa. Mũtino ũcio ũkuruhanirie ngari mũthemba wa Fielder, Probox na Hilux, kũrĩa andũ 5 mahotire kũhonokio na mahanyũkio thibitarĩ wa Machakos kwamũkĩra ũrigiti. Kwangu mimi ile kitu nilishtukia ni impact kubwa kwamba nimegongwa nyuma na nikarushwa kwa side ya left. Kũringana na amwe arĩa makuruhanirio mũtino-inĩ ũcio, mekumĩte mwena wa Oloitoktok mathiĩte mathiko mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, magĩcirĩria kũrĩ na ngari ĩkũgeragia kũhĩtũka iria ingĩ, na nĩkĩo mũtino ũyũ ũhanĩkire. Tukasikia gari yetu imegongwa nyuma, na ndio tukaenda kusimamia kule. Baada ya kusimama tukakuta hii gari watu wanapiga nduru, na wao tulikuwa na wao safari moja na ilikuwa imeshika moto, tukaanza kuwasaidia hawa. OCPD wa Athi River George Kashimiri nĩekĩrĩte mũkonde mũtino ũyũ, akĩhinyĩrĩria matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, gũkũ akiuga ũtwarithia mũru na kwaga kĩharĩro nĩcio icũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa ũkuire ũtwarirwo mocarĩ ya Machakos, gũkũ nakuo ngari igĩtwarwo ceceni ya borithi ya Kumbi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.